mwe wane ndukadiga. Hello, ni njitagwo Tony Young na ungenda kwamukira mweri umwe rutuike skiza ya thimu yaku ukuhinya star 811 star 596 4285 hash. Jokere rigi star 811 star 596 4285 hash. Thegio ni kunyitirira. Star Times Rembo TV, home to the latest Kenyan Swahili dramas. Wewe unafikiri unaweza shindana na Shani? A prominent family is exposed to jealousy, schemers and dark secrets on Nia. As Dr. Funiken Mamakayai hosts unscripted true-life relationship experiences on reality TV show Kupatana. Nia, Monday to Friday at 8 p.m. and Kupatana every Tuesday and Wednesday at 8:30 p.m. Save up to 70% when you renew your StarTime subscription and add on Super Kids package for just $150 to enjoy up to 10 extra kids channels. Terms and conditions apply. Tunza Jamii Properties, aria moikaine ta endia megatu a migunda guothe bururi. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Gagocokeria ngatho cia mwanya mwiroreri wa Gikuyu TV no kunyitanira na nie metheni itu ya mohoro ma Gikuyu Miaraho niguo ngoro ngikumenyithia uria bururi witu uria gariura ritwa riakwa ni Nduta wa Boro na tukianjiriria ni ati mwire wa uria wari mutongoria wa gatatu wa bururi wa Kenya niwe Moi wa Gibaki ni utwarirwo bunge-ini umuthi ari muthenya wa mwisho wa kwirerera mwire na kuhe gitio kia mwisho mwire ucio bunge-ini. Let's allow the family. Then we request the president to hold the logo so that we can have one photo with the family.
Opportunity, please. I need a chance just to look for the body, please. Atakupeleka wewe muone. Atakuthibitishia wewe muone. Washa chako. Oh my God. This opportunity, please give me a chance to look for the body. I need to see him. Oh my God, he's my present. He's my present. He has been present for me, please. He gave me free education, please. Now it is the time. Give me a time to look for him. Oh my God. Just when you... Even if present should be protected, but that is not how they should be treating normal people, please. They have beaten me down there because of that. Mutongoria wa Ford Kenya Moses Wetangula nĩokĩrĩria mutongoria wa kĩama kĩa ODM na mũrirũkia wa bendera ya muungano wa Azimio la Umoja nĩwe Raila Odinga nĩ kĩrĩa augĩte nĩ kuma mũmbunge wa Westlands Tim Wanyonyi tigiti wa kũrũĩrĩra gĩturwa kĩa gavana wa Nairobi. Wetangula araragia rĩrĩa araheanaga certificate cia ithurano cia wamũrani kũrĩ arĩa mararũĩrĩra iturwa ngũrani na kĩama kĩa Ford Kenya. Uhuru na Ruto wakapita kando wakanasa Raila mwenyewe kamweka kwa box akaenda handshake. Sisi kama partners wake, hata wewe mzee ukiwa kwa boma yako ukitaka kuuza ng'ombe yako, you are obligated hata kuambia mama wacha tuuze hii ng'ombe, tuna shida fulani tutatue. Hata watoto lazima waambie. Huwezi kuja tu na watu naanza kukata shamba, mama hajui, watoto hawajui, hata jirani hajui. These days even your neighbors are entitled to know who you are bringing in the neighborhood. Yes. Sisi tuliona tu Raila kwa TV akitabasamu akisalimiana na Uhuru. Hakutuambia, hakutueleza. He didn't seek our advice. Na tulikuwa tumekufa na yeye kula tear gas, tumepigwa, magari yetu imeharibika, kila kitu. Tukasema sawa, acha aende. Now he's desperately looking for us. And we have told him, my friend, too little, too late. Sisi tumevuka mto, tumeenda. And in the Roman days, when you cross the Rubicon, you never came back. And in the Bible, if you are Lord's wife running, ukitano unakeuka kuwa mao ya jumfi. Tukienda kwa serikali nikimaliza, we have signed an agreement as UDA, Ford Kenya na ANC. Mugao wetu wa serikali, na si wangu, because I can only sit on one chair. The rest ni zenu na wale tumewacha nyumbani. We are taking a share of 30% of government. Meaning, kama kuna mabalozi wanachaguliwa 120 na hizo ni about missions kunazo, share yetu Ford Kenya na ANC 30%, that gives us 40. Ford Kenya 20, ANC 20. Hata nikiwa mchoyo kiasi gani nitakosaje kusaidia nyinyi kweli? The most popular candidate to become the governor of Nairobi is Tim Wanyonyi, the MP of this area. Amemnyang'anya kwa nguvu na karoba akapatia mtu mwingine. And Tim is a PWD. Kama unaweza kunyang'anya mtu anayeishi na ulemavu, utamfanyaje yule anatembea? It is a very wicked act. And Mheshimiwa Prime Minister Raila, God will punish you. Because God is watching every step we all make. Hata ukitembea ukisema mambo ile unasema, jamii ya Mlembe hawatakusamehe. Wewe na aciari nĩ matarĩirie ũrĩa makoretwo na kahinda karitũ hĩndĩ-inĩ ya gũcokia ciana thukuru, magĩtarĩria ũrĩa thogora wa indo cia thukuru ta mabuku na uniform cikoretwo na bei ya igũrũ. Nao arĩa makoragwo thogora-inĩ ĩno ya kwendia indo ici matarĩirie ũrĩa biacara ciao icokete thĩ, kuona namba ya arĩa mareyumĩragia kũgũra matirakorwo makĩyumĩria kũgũra indo icio rĩu.
ihinda rĩrĩ mũkĩona nĩ ihinda rĩa back to school na nĩ tũkoretwo na challenges nyingĩ mũno tũngĩ compare na ihinda rĩrĩa rĩngĩ twanendia uniform tondũ ũngĩcũthĩrĩria na ta mahinda maya ihinda rĩu rĩngĩ gũkoragwo kwĩna jamu nene mũno na thaa icio ũngĩrora kwĩ mũthenya wa Monday gũtirĩ na andũ matirahota kwĩyumĩria na njĩra njega na challenge ĩmwe ĩrĩa tũkoretwo nayo nene mũno nĩ challenge ya indo kũhaica na njĩra nene mũno ona ũrĩa citarĩ cia haica rĩngĩ na tũgakorwo tũkĩhũrwo bara nene mũno ta endia a uniform tondũ ũgakorera rĩngĩ kĩndũ ũrĩa ũragũrĩte mũthenya wa ira ũmũthĩ tiguo kĩrendio koguo ona customer ũragũrĩte kĩndũ mũthenya wa ira ũmũthĩ agĩcoka gũcokera kĩndũ kĩu agakora ningĩ bei rĩngĩ nĩ haicire na 50 bob kana ona ta igana koguo tũgakorerwo tũrahũrwo bara nene mũno na tũkahana ta ithuĩ tũrahaicia indo no basically nĩ gũkorwo nginya ona kũrĩa ithuĩ tũrathiĩ kwetha indo icio rĩ citironekana koguo tũgakorwo atĩ ũngĩcompare na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩrĩa twanendia uniform gũkoragwo kwĩna jamu na andũ nĩ meyumĩrĩtie wega meharĩirie ũgakora atĩ ihinda rĩrĩ andũ matireyumĩria na matirĩ na mbeca na still ũgakorerwo na andũ mena mathĩna maingĩ to uniform peke yake koguo mũndũ ũcio no wamũtarĩra indo icio haha uramũtarĩra indo na akaremwo nĩ kũgũra ageka atĩa agacoka mũciĩ na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twanendia uniform twakoragwo atĩ ũgakora kwĩna jamu nene andũ nĩ meyumĩrĩtie wega mena mbeca na ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ mwega mũno koguo ũndũ ũrĩa ithuĩ tũngiuga kana ũrĩa ithuĩ tũngĩaria tendia uniform thirikari kono no ĩtũiguĩre tha ona taxes cia indo icio cigerie kũnyihanyihio cirengarengwo nĩgetha ona ithuĩ agũri a uniform kana distributors rĩ tũgĩthiĩ kũgũra tukagũra na tukahota gũkorwo tũkĩendia tũtarĩ na challenges nyingĩ tondũ ta ihinda rĩrĩ ona ithuĩ tũkoragwo tuoete rĩngĩ ona marũni ũgastoku indo icio nĩgetha ũhote kwenderia andũ koguo ona rĩrĩa wakorwo atĩ ũstokete nduka ta ĩno na ndũrahota kwenderia andũ acio bado no stress ona kũrĩ ithuĩ tondũ nginya ona Equity kana andũ arĩa angĩ no matweteire nĩgetha tũmarĩhe mbeca ciao niĩ ta rĩu niĩ ngĩaria hakwa ndĩna ciana ithatũ na ngũkĩte kũgũra uniform ndĩna around 10,000 Rita magana merĩ ma mĩrongo inyanya na ithatũ cia cana nĩ cihithũkĩtio mwena wa Isiolo na kũrĩa ekwĩrwo atandatũ nĩ maikĩtio ngono maabitha a borithi mahithũkĩtie njohi ĩno thĩinĩ wa nyũmba ya mũtumia ũrĩa ũĩkaine ta Karombo kũrĩa kũrerĩkana mũtumia ũyũ nĩ arahotire gwĩthara no maabitha a borithi no marathiĩ na mbere gwethana nake. Ni mama ambaye anaitwa Karambo, a notorious brewer. Tuliweza kunasa pombe ya Kangara 786 liters, Muna 110 liters, Changa tukapata 10 liters. Tukapata brewing apparatus 14 of different categories. Kwa hiyo wakati mama tujampata alitoroka, tukashika vitu tukapeleka Kulamai police station ambapo zimekuwa booked, tunangoja kumshika. Na ningependa kutoa onyo kwa huyu mama Karambu. Karambu is a notorious brewer, ameshikwa mara 3. Siku ya leo tumeenda tukapata changa mingi sana kwa. Na tunamwambia ahame kwa hii area kama amekataa kuacha changa kwa hii area. Tena vile vile ningependa kushukuru team yetu ya Isiolo Sub County led by RDCC kwa support yenye tumepata kwa hii kazi tangu tuanze Januari mpaka siku ya leo. Our OCS Isiolo Central, TS Kulamawe and also Sifu APC Rashid kwa kazi yenye amekuwa akitusaidia kufanya. Tangu Januari mpaka siku ya leo, changa yenye tumenet kwa hii area ni 808 liters, Kangara 15,978 liters, Muna 7,086 liters, Ndume 2,914 liters, Marwa 110 liters, Busa 1,490 liters, Bangi tumepata 58 rolls. Apparatus tumeweza kudestroy 91. Arrest made up to date 51 arrest been made. Hau nĩ ho gũkorwo ngĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ ma Gikuyu TV. Mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra wona ciehanda thaa 1 na thaa 3 cia hwaĩ-inĩ harĩa mũkũnyitanĩra na Kamau wa Mwangi thĩinĩ wa tabarĩra ya Thande cia Ũteti. Ũririkane kũnyitanĩra na Mwangi wa Kamau thĩinĩ wa tabarĩra ĩyo. Rĩtwa rĩakwa nĩ Nduta wa Boro, tuonane mũthenya wa rũciũ.
Gikuyu TV, Morori wa Mugikuyu. Gikuyu TV, Morori wa Mugikuyu. Tukana nyime gya kulia Ngai, gya kwĩhumba na gũtuga ageni, na ona weka ũguo Ngai wakwa, tukanareke kariganĩrwo Ngai.